Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda rĩ, nĩ ũkũmĩamũkĩra we. Nĩ ũĩ nĩ wendete Mwathani, no ũkindĩrie take, no ũmĩrĩrie take, no ũkirĩrĩrie take. Kĩnyũrũri kĩrĩa Mwathani anyũrũririo nakĩo nĩ Herode rĩ, kũgiwa kũrĩa agirwo nĩ Pilato rĩ, no ũkirĩrĩrie. Rekei tũtuĩke andũ ekindĩru kũna kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtuĩke andũ ekindĩru kũna wĩra-inĩ wa Ngai. Ona kũu ũrutaga wĩra, tuĩka mũndũ mwĩkindĩru, no tuĩke mũndũ wa kĩhoto. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ tondũ kĩrĩa ithuĩ twĩriragĩria nĩ thũmbĩ ĩno ya muoyo wa tene na tene. Na nĩgetha tũmĩone rĩ, tondũ ĩno Mwathani erĩire arĩa mamwenda rĩ, arĩa mamwenda nĩ arĩa mahingagia uge wa Ngai, nĩ arĩa mahingagia maathani 10 ma Ngai, nĩ arĩa matoimaga njĩra-inĩ cia Ngai. Acio nĩ arĩa menda Mwathani na nĩo merĩirwo thũmbĩ ĩno, na nĩ arĩa mekindĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ arĩa mekindĩrĩte wega ũhonokio-inĩ na makarũgama wega ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo mũgambo ũyũ ũkĩerekerio harĩ mũndũ wa Ngai rĩ, ũraũnyita atĩa? Ũkĩerekerio harĩ Petero rĩ, ni Jakubu rĩ, araũnyita atĩa na ũnyitire atĩa? We mũrũ wa ithe witũ Toma, gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria. Ũcio ni Jakubu akĩũmĩrĩria ariũ a ithe wao, akĩũmĩrĩria atũmwo wenzake. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 13 ya ũhoro wa mũndũ agerio. Mũndũ o wothe agerio nĩ atige kuga ndagerio nĩ Ngai. Amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũru. Nake we mwene ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Magerio moka makoragwo mahoeirwo rũtha. No menyerere ndũgakorwo nĩ rita rĩaku rĩa Saitani gũkũhoera rũtha igũrũ rĩa kanua gaku. Yes, ũru nĩ wonekaga. No nĩgetha ũru ũcio kinyanĩre, tondũ Ngai ũyũ witũ ndakoragwo na ũru, nĩ Saitani ũteng'eraga gũthitanga. Na nĩkĩo kuona ateng'erire kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Job, akĩũrio nĩ Ngai uma kũ. Na nĩ ũĩ ariũ a Ngai ndambire kũdeal nao, ona Saitani ambire kũdeal na Saitani. Uma kũ Saitani? Nyuma kũriũnga thĩ. Nake Job rĩ, ũririkane ndathita mũcemanio ũcio wa ariũ a Ngai, nĩ atigĩtwo nĩ ũndũ wa ng'ondu na mbũri. Korwo arĩ ho rĩ, Saitani ndangĩamũhoeire rũtha amũgerie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, akĩmũria nĩ roranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu. Ũcio rĩ, tigo mũrathimĩte na mbũri na ng'ombe rĩ, to Saitani aroraga atakaga material things. Bwana asifiwe sana. Ndangĩkũinamĩrĩra, he rũtha thiĩ ndĩcitherie, ndĩcieherie. Wone akiuga gũtirĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũru wothe ũgũkoraga, menya nĩ Saitani ũkoragwo akũhoeire rũtha. Mbara ciothe igũkoraga, menya nĩ Saitani ũkoragwo akũhoeire rũtha. Na nĩ wega ũtaũkwo nĩ mahoya marĩkũ ũrĩhoyaga rĩrĩa wamenya nĩ wahoerwo rũtha na werekerio mbara na werekerio ũru. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga atũmwo matoranĩrie nĩkĩ, na nĩgetha tũmenye onawe ũgũtorania nĩkĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ amũririkane mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahoeirwo rũtha nĩ Saitani, makahũrwo na mĩrimũ. Kĩrĩa gĩtũmaga gĩtwo kĩgerio nĩkĩ? Gĩtagwo kĩgerio tondũ wahoerwo rũtha ũkĩogerio. Wahoerwo rũtha ũkĩogerio. Bwana asifiwe sana. Ayubu ageririe kĩgerio nginya na ciana ciake, no akĩhotana kĩgeranio.
akiheo thũmbĩ ya ũtoria na akĩina rwĩmbo thũmbĩ ya ũtoria ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ niĩ ngamĩinia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ twahoerwo rũtha hanini rĩ twambaga kũnegenia Ngai. Ngai watuire mĩrimũ ĩno ĩtũre gwakwa, no wamenya niĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia na sade ndarutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 ngĩroka mande ngĩkora ndabutwo wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩtua gũkũrathima to nginya akũrathimĩre position-inĩ ĩyo rĩ. Ngai nĩ agarũranagia maũndũ tondũ nĩ Ngai. No Ayubu anyita riboti njũru ya ciana ciake. Akoiga thĩ ĩno ndokire ndĩo njaga na ngacoka ndĩo njaga. Ngoro ya Ayubu yarĩ njega. Ũguo nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ James arageria kwĩra atũmũ. Ona rĩrĩa mũkũgerio mũndũ nĩ eyũmagĩrĩria. Mũndũ agerio ndakoiga ndagerio nĩ Ngai, ũmenye nĩ rũtha ũhoeirwo nĩ mũcukani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũthomere laini ya 14. No rĩrĩ o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru akahenererio nĩmo. Ndũkahenererio nĩ meciria maku moru, nĩ rũtha ũhoeirwo, meciria maku mathagathagio na wĩtwo rĩtwa rĩaku ũigwo gĩtwo ũkerwo tara mwena ũrĩa ũngĩ ũkonio he mbeca ciĩ hau ũngĩiya, he ũru wĩ hau ũngĩka tondũ nĩ ũhoeirwo rũtha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkareke merirĩria maku makũingĩrĩria waganu-inĩ. Ndũkareke merirĩria maku magũtonyie thĩna-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ menjera nĩ tondũ wa merirĩria kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ tondũ wa merirĩria mathũku. Nĩ waigua mũrũ na mũrũ wa ithe witũ. Teke tũthomera ini ya 15. Namo merirĩria macio magĩa ihurĩ maciaraga wĩhia, naguo wĩhia wa kũrarĩ ũgaciara gĩkuũ. Wĩtigithũkanie na gĩkuũ gĩkĩ mũrũ wa baba. Tathikĩrĩria ũigue Jakubu ũrĩa aramera thĩinĩ wa laini ya 16 nĩgetha tũrore mathaa maitũ ũrĩa mahana. Ariũ a baba inyuĩ nyenda mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ a baba inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Ibuku rĩrĩ ndĩmũthomagĩra mũno haha. Ariũ a baba inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Tathikĩrĩria ũigwĩra-inĩ ya 17 na ndĩmũthomagĩra mũno kaingĩ. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ciumaga igũrũ. Igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre Mr. Wanjohi na Gĩtaũ na arĩa angĩ na Ani na Margaret Gatua na Meredi Rango na arĩa angĩ na arĩa itoĩ, nigetha mũnengerwo redio ĩno ya Jambo Radio rĩ, mũnengereirio redio ĩno igũrũ. Ũheani wothe ũrĩa mũhetwo ũheanĩirwo igũrũ. Wĩra wothe mũnengeretwo mũrute mũnengereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũheanagĩrwo kũndũ kũngĩ tiga igũrũ. Tareke ndĩmũthomerere-inĩ ĩno aruti wĩra a Jambo Radio, ona arĩa mathomithagia programs na arĩa mekũu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Njoke kũrĩ andũ aya angĩ. Laini ĩno nĩ yanyu. Mr. Gĩtaũ, Mr. Wanjohi, Ani na arĩa angĩ mahunjagia kũu na arĩa marũgamagĩrĩra redio ĩno. Mũtikabacanie wĩra ũyũ tondũ heanĩirwo igũrũ. Ũngĩciria kũrĩa woimire na ũrĩa wambĩrĩirie ũtakiũĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu. No akĩaria ũguo aragĩria atũmwo. Akameraga nĩ muona iheo ici mwena cio cia kũhonania iheanĩirwo igũrũ.
Nimuona uguo murahunjia andu makahonoka, kiheo kiu kiheanirwo iguru. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria iraini ya 17. Special dedication kuri andu a JRN. Ali othe maparticipataga. Ona ali othe marutaga mbeca ciao magasupport wira uyu. Mbeca icio hereirwo iguru. Ni tondu wa wira wa Ngai kiumbe. Ati uheani o wothe wa maundu mega. Ni waigua. Uheani o wothe wa maundu mega. Ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna ni ciumaga iguru. Mwathani arogocwo. Igaikoroka ciumite kuri ithe witu. Uguo ni Ngai kuri ithe witu. Mwene motheri maiguru. Ugai imeni. Uri otagariukaga na ndari kiruru gya kugaruruka. Ngai uri mwihokeire mitambo eno. Ndagariukaga na ndari kiruru gya kugaruruka. Na maundu mothe maria mwihokeirwo maheanirwo iguru. Kwirwo njikarire giti giki nigetha njarie kiugo kia Ngai. Undu uyu heanirwo iguru. Na niho hakinyire Gamalieli akiaririria tumwaya. Akiuga maundu maya murona. Akiuga ni kwari andu angi mokite mbere ya andu aya meitaga Theuda na makeyona mari andu kuna. Na moimagwo thutha ni andu 40 na makeyonaga kuri andu kuri. Akiuga kuri undu ngwenda kumwira. Akorwo undu uyu wa Paulo umite kuri Ngai ndwethira. No akorwo umite kuri andu ni uguthira. Utungata uyu mwihokeirwo ni Ngai andu a JRN. Wakorwo umite kuri Ngai ni ukuohora thi. Ndwethira. Ni kuriukaga andu akwenda kutheca cindano na kuthukia na kwenda gwitokia naguo na kwihonia. No tinyu muri mathengagia, muri thengagirio ni Ngai. Ngai ndari rekaga morutani mahitanu. Marutanirwo mitambo-ini ino. Tondu undu uyu muhereirwo iguru ni Ngai. Bwana asifiwe sana. He hindi Jesu aikurukire kihingo-ini gia Kaperinaumu. Agikora kuu ni kurutagwo igoti. Na mundu ugwitwo Simeon Peter etia biese igoti mamwe na makimumenya na makimenya Jesu. Makimuria Simeon, munene wanyu ni arutaga igoti kana ndarutaga kana asa? Simeon akiuga ni arutaga. Jesu akiguthukira Simeon akimuria Simeon, ni andu a uthamaki uriku? Ni andu a uthamaki uriku magirirwo gukorwo makiruta magoti maya? Ni andu a uthamaki aguo mwene kana ni andu a uthamaki aria matari aguo? No Jesu akiuga ni tondu wa kuhinga kirindi giki. Tengera iria-ini uthii utege kiunguyu kiri uri nyita mbere ugitumire kanua urute sekeli imwe ukiorute kihingo-ini giki gia Kaperinaumu. Urute nuthu ya sekeli ni tondu wakwa na nuthu ya sekeli ni tondu waku. Ari na reithe witu uhoro wothe uria mwinaguo uheanirwo iguru ni Ngai. Ona kiheo kiu wina kio kiri gia kuina kiheanirwo iguru. Utungata uria ndinaguo uheanirwo iguru. Wira ucio winaguo, wira ucio uraruta mutumia uyu muthuri uheanirwo iguru ni Ngai. Andu aingi moiga ni ma connection need. Haya. Tajirai atiriri, Daudi ari na connection iriku na Samueli? Githe ti Roho Mutheru. Daudi we mwenyewe atakiri na connection ya Jesse na ihĩĩ cia ithe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To matiamwendaga, ndari na connection nao. No iguru rikiheana thamaki. Iguru rikirekererio thamaki. Ariũ na ithe witũ. Iguru rikirekererio thamaki. Uthamaki ukionekana. Ona gacati ta gaka kamagarurira meri kaheanirwo iguru. Uheani o wothe uria winaguo uheanirwo iguru. Muno na moro ithe witũ.
maundu mothe maria wina mo maheanirwo iguru kanyumba kau urona ugiikara kau utarikitie gwikira ici icio ni ugugekira tondu na nigetha nyumba iwe kinye hau iheanirwo iguru project icio ciothe wina cio uheani ucio utugi ucio maundu macio reka undu ucio heanirwo iguru ni Ngai uheani o wothe wa maundu mega ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna ni ciumaga iguru igaikuruka ciumite kuri ithe witu kiheo kiu wina kio kia uini kiheanirwo iguru kiheo kiu wina kio giothe njiri Ngai kiheanirwo iguru tiga kugia andu nakio no tige gwitira andu nakio tiga kuruma andu wina maguta ma Ngai tiga kunyururia andu wina maguta ma Ngai ona wathinikanio na waikio ciara maniuru umireria to niguo muru indo itu Jakubu aratwira Bwana asifiwe sana arari uhoro wa kuumireria we umagererie hindi ri ukugerio kindu giothe kiria wina kio kiheo giothe wina kio wakorwo wi mwitikia na wi muthaithi Ngai itikia kiheanirwo iguru tareke ngwire githe ndui mundu utari ciana na we wina cio ni Ngai uciheanite undu wothe mwega uheanagirwo gite-ini gio thamaki Jakubu akira arutwo mwiyumiririe tondu na iheo ici mwena cio cia maundu mothe mega iheanirwo iguru ni Ngai mwathani Ngai witu arogocwo ari na ithe witu Ngai witu amurathime muno na Ngai witu amuririkane na amutoranirie tareke nguthomera raini ya 17 ringi nigetha ndikie uheani o wothe wa maundu mega ona kiheo o giothe kiria kiagiriire kuna ni ciumaga iguru kiheo kiria kiagiriire ni giki kiheo kiria kiagiriire ni kiriku nikio kihinguragira andu njira andu angi maraina na makahunjia makehingurira njira na njira ya umaraya no tharia makona gatari iheo ciao Ngai ni ahinguragira andu njira genuinely tondu Ngai ni Ngai tiga kuinamirira mundu wina mwiri na thakame ka kiheo kiu wina kiatari kia Ngai yatumothukie mucii waku yatumoharaganie maundu maku Bwana asifiwe sana giki kiheo kiria kiagiriire kuna kiumite iguru nikio gigutwaraga lebo iguru muno nikio gitumaga njira ihinguke uyu ni Jakubu gaka ni kanua ka James akiariria tumu na twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio Network Bwana asifiwe sana na Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega ni ciumaga iguru igaikuruka ciumite kuri ithe witu mwene motheri ma iguru urio tagariukaga na ndari na kiruru gia kugaruruka Bwana asifiwe sana kethomera-ini ya 18 nigetha tuhoe niwe watuciarire na uhoro uria wa ma kuringana na uria eyendeire we mwene nigetha tutwike ta muturio wa indo iria ombire ugai ameni ha ni next time Bwana asifiwe sana kuma 10 na nituthiete wega niwe watuciarire na uhoro uria wa ma tuciaritwo na uhoro wa guitirwo thakame ya muru wa Ngai uria wi iguru muno ari na ithe witu Ngai aroturirikana na niguo Ngai ithe endire amen nigetha tutwike ta muturio wa indo iria ombire semeni amen keituhoe Ngai mwega na mutugi we utacenjagia no tagarurukaga ni watwira maundu mayo heanire iguru uguo kirathimo kiria twina kio tuhereirwo iguru wiro uria turathimite naguo utuhereire iguru ritwa riaku rirotugira ni wega ni gutwariria na mugambo uyu wa James akiariria ndungata na ngombo cia wira waku ni ithu arariria umuthi we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga ndaria kirathimo iguru ria mitambo ya Jambo Radio na ndamihitha thakame-ini theru ya gaturume lidi no ni undu mwega no uheanire iguru ona ari othe mararuta wira kuo umaheanire iguru ndaria kirathimo iguru riao aria manyitagirira wira uyu Ngai umathurire gite-ini gio thamaki Ngai angiona matiabatie ona matiagiriire
kuringana na maitho ma mwiri, maitho ma mundu wina mwiri na thakame, no thiini wa thi ya kiroho ni magereire. Ritwa riaku rirotugira. Ndahitha mitambo ino ya Jambo Radio moko-ini maku. Ngai aria mamenyitagirira, aria marutaga mbeca cio makamenyitirira, aria mamisapotaga financially, ndukanareke moko mao mahunithie, ndukanareke moko mao mahuruje kana maharaganie. Reke moko mao matuike ma gucokaniriria, na ndukanariganirwo ni gu confirm kiugo giaku iguru riao ati ni uri rathimaga wira wa moko maitu, rathimaga wira wa moko mao. Aya manyitiriire Jambo Radio ni tondu wa kihunjio giki, ni tondu wa wira waku kiumbe. Ona indo iria menacio umahereire giti-ini gio thamaki, umahereire iguru. Ritwa riaku rirotugira muno. Ndahitha tungata uyu thakame-ini theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ni tukuhoya ni tondu wa mundu wothe murwaru. Ngai ta uria turaga muoyo, ndaneana andu aria othe arwaru moko-ini maku, aria mari bururi-ini wa Kenya na aria mari thiini wa bururi wa Amerika, makomete mathibitari matiganite. Ndaria kuhona iguru ria thuri aya, iguru ria atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge. Ndaria kuhona aria mathinikanitio metereirwo makue, ndakanja roho wa gikuo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria me street ni metereirwo makue mathire tondu ni merigirwo ni uhoro wa ndawa cia kulevya. Ngai garura muturire wa andu aya, garura muikarire wa andu aya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndaria kuhona kwa meciria na kuhona kwa ngoro, no gima mwega wa mwiri thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho. Nao Ngai kigongona kia matu-ini aria mekuhonoka, reke moimbure kiugo giaku na manirire moige we niwe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaria utugi wa Ngai, ndaria thayo wa Ngai, ndaria gikeno kia Ngai, ndaria wihokeku wa Ngai, we uthuranaga na uhonokanagia na wamuranaga, we niwe Ngai witu. Ari othe mari na mathina maninire mathina mao, ari othe mari na maruo maninire maruo mao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witu amurathime ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe, na mugie na thayo na mugie na gikeno kia Ngai. Turanyitanira nawe imwe kwa imwe mitambo-ini ya Jambo Radio Network, no nie ndi thiini wa Theophilus TV, na turanyitanira nawe turi thiini wa studio-ini cia Theophilus TV, na Ngai amurathime na mwike wega. Na thayo wa Ngai uroge iguru rianyu, no tugi wa Ngai uroge iguru rianyu. Aria twanyitanira nao thiini wa mitambo-ini yakwa ya YouTube, ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Ngacokia ngatho Mr. Wanjohi, ungeithirie Mr. Gitau muno, na ungeithirie Margaret Gatua, ungeithirie Meredi Rango, na Ngai amurathime na mwike wega. Na ari othe manyitanagira na ithio mitambo-ini ya Jambo Radio, athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani, na murathimwo ni Ngai, no tugi wa Ngai utwarane hamwe na inyui. Menya undu uria wothe winaguo, ngari iyo winayo, mugunda ucio winaguo, iheanirwo iguru ni Ngai. Nakio kiheo kiu winakio gia kuinira Ngai, gia kugoca Ngai, gia kuhunjia Ngai, iheanirwo iguru ni Ngai. God bless you. Bye bye Mr. Wanjohi. Ngai akurathime na gwike wega. Thank you.
Twakwambararia muno ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti muingi we Ngai wa iguru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ona kuiguirirwo tha niwe. Ni njui ndigaine mbere ya maitho-ini maku na kirindi giki muthamaki wa thamaki. Ni njui ndi mundu uciarirwo mehia-ini ona mundu ukuriire mehia-ini Mwathani. Njiguirira tha na unyamukirie ndakaya. Ndigithukanie na mibango yothe miuru ya Saitani, o ndigithukanie na mbara ciothe cia daimono. Ngai kigongona kia manduirira na unyite guoko uhotanire ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya. Urotio na urokumio Mwathani. Ndetigithukania na iroto ciothe cia daimono, ndetigithukania na mibango yothe ya Saitani, ndetigithukania na uru wothe Saitani angerekeria na kurenie na nyumba yakwa. Mwathani thambia utherie ni tondu we ni unjui makiria moria ndiui. Ndeneana moko-ini maku Ngai, ngienda gutherio na kwamurwo niwe, ona ngienda kuruwirirwo niwe na kuhotanirwo niwe. Njiguirira tha na uhe uhoti ni tondu wa wira uria uhete, ni tondu wa kigongona giki Mwathani kia Ngai mutura muoyo kia mahoya ma rucini muthamaki wa thamaki. Nie ndiri na undu ingira andu aku, no roho waku mutheru nie kuhuthira na nahuthira na no egutura huthirite ta kindu giaku kia wira. Ni wega Ngai ungindua beca yaku ni ngukena na ritwa riaku rirotugira muno. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ri ni tutunganite na athuri na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge, na tugomanite ho ni tondu ni watwarahura, tugomanite ho ni tondu ni watukiria, tugomanite ho nigetha tunyitane moko Mwathani na twambararie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya. Tugomanite ho nigetha Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ritwa riaku ritio muno. Tuge wi Ngai na nducenjagia, na ni tui wi Ngai utuhotanagira, wi Ngai utwikiire maundu manene, wi Ngai uguthii na mbere agitwikagira maundu manene, wi Ngai utatoragio ni maundu ma mithemba yothe. Ritwa ria Jesu itu rirotugira. Rucini ruru watuhe mweke wa gukwambararia muno we Jesu muthamaki wa thamaki. We niwe uthamakagira guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Niwe uhetwo hinya na wathani wa guku thi na wa iguru. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni wega we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Ni wega we utwaranaga na aria wendete na aria uthurite no kamura. Ni ndagutia muno Mwathani. Twakuririkania ni tugomanite haha turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Amwe ni mari thiini wa mabururi-ini ma nanja, ona angi Ngai kigongona kia matu-ini twi nao guku bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno. Na tondu ni uri tha na ni uri uhoti, Mwathani Ngai tuthikiririe twakaya, twaguthaitha thaithika, twakuhoya tuhe, twaringaringa murango gwaku, itikira tu gutuhingurira ni tondu ni uri hinya na uhoti. Miri no yendaga tuikio mwaki-ini tuthire, ni tondu iriragiria o maundu ma guthira. Ona maundu maria miri no ikaga ni magucambithia ritwa riaku, no ni twakuhoya wohore miri no Mwathani, ni tondu thakame ni iraitikire ya gututhambia na gututheria nigetha ituike hekalu yaku kuna. Na wohora miri no Ngai kigongona kia matu-ini, ni tugukena na tukwira ni wagiriire, ni tugukwambararia muno we Ngai wa iguru, ni tugukugoca muno we muthamaki wa thamaki. We uyuritwo ni tha na we uyuritwo ni utugi. Ritwa riaku rironeneha, uthamaki waku ni muingi Ngai. Ni thengio Mwathani tuthikiririe rucini ruru, itikira Ngai kigongona kia magukorwo ri hamwe na ithuĩ, itikira gutwarana hamwe na ithuĩ muthenya uyu wa umuthi, itikira gutugitira Ngai, itikira kunduirira, itikira kuruirira athuri aya, itikira kuruirira atumia aya, ona anake na iritu na ciana nyinyi, itikira kuringwo ni tha ni tondu wa ithaa riri, ona ni tondu wa ndagika ino Mwathani. Itikira Ngai kigongona kia magututhikiriria, itikira gutuhingurira murango, itikira kwaraniria na ithuĩ. Na tondu wi Ngai witu, ni njui uhotani ni waku, ni njui thayu ni waku, na ni njui gikeno ni giaku. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini, tondu we nducenjagia ona kana ukagaruruka. Twi moko-ini maku, aria na ithuĩ o uria ukwenda. Ni turi na mahoya ma muthenya wa Friday kuri itura ria Kawangware,
ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai wakwa mwathani wakwa, arĩa magakorwo magĩũka mahoya maya ma Friday kũrĩa itũra rĩa Kawangware, mwathani mahũthĩrie rũgendo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ohora andũ arĩa meharĩirie kũigua kuma kũrĩ we, ohora andũ arĩa ũthagathagĩte na arĩa ũkwĩhokera wĩra mũritũ mahinda maya ma marigĩrĩrio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa itũra rĩa Kawangware, ndarĩrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, na ndathĩrĩria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Kawangware, mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtorania nĩ waku Ngai, na ũhotani nĩ waku. Na tondũ nĩ wohoraga, ohora andũ aku. Tondũ nĩ ũtheragia, theria andũ aku. Mĩĩrĩ ĩno nĩgetha ĩtuĩke na ĩtĩkĩrĩke gũkorwo ĩ hekarũ yaku Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũhonokia, ĩtĩkĩra gũtũthara, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha. Ngai wakwa mwathani wakwa, mĩario ĩrĩa ngwaria ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ĩkorwo nĩ yaku ĩgũteithie na ĩkũgocithie. Na rĩrĩ mũthamaki, arĩa mekũigua mataũkwo me moko-inĩ maku. Mũthamaki, arĩa mekuohorwo nĩwe wohoranaga. Arĩa megũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũrutwo mekũrutwo, na ũrutani ũyũ ũgatũma tuone muoyo ũtagathira. Roho wa Ngai nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ mũnene. Ũratigirwo igũrũ ritũ nĩgetha ũtũthomithie na ũtũrute, na ndũrĩ watũrekereria, ndũrĩ waga gũtũguũrĩria. Hitho ciothe ciahithwo nĩ ũtũguũragĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũtatũ mũtheru, mũtũrĩte mũrutĩte wĩra mwĩ kĩndũ kĩmwe. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wĩharĩrĩirie kwarĩrĩrio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ, nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo na nĩ warĩrĩirio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkoretwo na mbara nditũ, no ti kũrĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ kanitha wa Ngai. Ũguo nĩ nginya kũrĩ we. Nariũ na ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthangania, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria arata, ona nĩ ihinda rĩa kwaga gũthikĩrĩria nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ mohetwo, no Ngai witũ nĩ eharĩrĩirie gũtuohora na gũtwarĩrĩria Jesu Kristo nĩgetha tuohorwo. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai nĩ mĩnyororo mĩritũ. Mĩnyororo ĩrĩa yohete andũ a Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ mĩnyororo yogo na ũragũri. Na nindĩkĩtie gũtuĩria na ngamenya wega, ũhoi wa mĩhianano ũcokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ũguo na ũragũri na maũndũ maingĩ ma waganu macokete kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Nĩ kũrĩ na thĩna, nĩ tondũ nĩruo ruoĩkaine rũrũgamaga ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, rwahoya Ngai witũ akaigua na agathikĩrĩria. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ rũgarũrũkĩte na rũgatuĩka rwa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, rũgatuĩka rwa kũrongoria mĩhianano. Tondũ nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana ti mĩhianano ĩyo wĩtĩkĩtie ya kwarahũra. Mĩhianano ĩyo ndĩrĩ na mĩhũmũ. Mĩhianano ĩyo nĩ gũkũhenia ĩkũhenagia. Tondũ nĩ warahũrwo nĩ Ngai, ririkana
hinya ũcio wacokerio nĩ ũrĩa wakũmbire. Mwathani arogocwo. Ririkana nĩ Ngai wa gwĩtĩkĩria gũkorwo wĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Thirĩ ũrĩa twarĩ naguo nĩ twarĩhĩirwo mũtharaba-inĩ Kalvari, na nĩ njũĩ Jesũ witũ nĩ ũĩ nĩ atũhotanĩire na nĩ arutĩte wĩra mũritũ mũno wa gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Mbara ciothe iria ũragerera thĩinĩ wacio, ũragerera thĩinĩ wacio nĩ tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ kĩrateng'eranio nakĩo nĩ Saitani. Wĩra ũrĩa ũraruta wa Mwathani ũrute na ihenya gũtanatuka, tondũ nduma nĩ ĩgũka na mũrango ũcokio. Ngai atwĩrire nĩ mahinda ma kũhanda, na hĩndĩ ya kũhanda nĩ ĩrĩ ruo, na warĩ mũgambo warĩ mũnene mũno, na mũgambo warĩ na ruo. Na Ngai akĩonania nginya ndagĩka iria itigarĩte, ona second iria itigarĩte, ona mathaa marĩa matigarĩte. Na nĩ ruo rũnene, tondũ Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Ngai ndagaga kwarĩria arĩa marĩ ake. Nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũhonokio, nĩ ihinda rĩa kũhanda mbeũ cia ũtungata, ũtekũnoga mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ũtegũtigithĩria. Menya mbeca iria iratũma andũ moime wega-inĩ wa Ngai, iria andũ menyitĩire tarĩ cio Ngai ciacio, ciũmbĩtwo nĩ mũndũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩũmbĩtwo nĩ mũndũ gĩgũtũũra. Kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Ngai nĩkĩo gĩgũtũũra, na nĩ Roho Mũtheru ũcio nĩguo ũgũtũũra arĩ kũrĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũikara thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma, nĩ tũkoretwo tũkĩhoya, na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarana hamwe nawe wega. Wetereire kĩ mwarĩ wa Ithe witũ? Mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũrĩ ũraũtaũkwo, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa marenda, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ ngoro yaku ũrĩa ĩrenda gũtua, nĩ ũrĩ ũrataũkwo nĩ meciria maku ũrĩa mareciria. Mwathani arogocwo. Ta wĩtaũkwo na wĩmenye, ũmenye we wĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ. Ndũkae gũtaganĩria, ndũkae kũnyitanĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ũgũkua nĩ kũgucanĩrio. No watua matua ma kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ ũkũhotanĩrwo na nĩ ũkũrũĩrĩrwo nĩ ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndakora message nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo nĩ tondũ wa service ya ira hwaĩ-inĩ, mahoya ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ no mũtugi. Ona ya ira rũcinĩ rarĩ na comment nyingĩ mũno inbox-inĩ yakwa. No ngakĩgoca Ngai ngakũria atĩrĩrĩ, ta tiga gũtua ũndũ ũyũ ta mũtugo. Nĩ ma nĩ ũndathimaga, ta tiga gũtua kiugo kĩu ta mũtugo. Ngatĩa nĩ tũhunjagĩria wega, ta tiga gũtua ũndũ ũcio ta mũtugo. Toya ikinya akorwo nĩ ũiguaga. Ta tiga kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ mũingĩ wa gathagu, na ndiũĩ gathagua rĩu. Ta tiga kũina rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nĩ andũ. Ta ina rwĩmbo rũrĩa rũima ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Wone atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũtungata wa Ngai, ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. No harĩrĩirio nĩ tondũ wa ngoro ĩno yakwa, nĩ tondũ wa meciria maya makwa, ona nĩ tondũ wa mũtũũrĩre wakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ agũteithie mũno na gwĩke wega. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 6 nĩgetha tũthome ibuku rĩa Jeremia na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũraririkana twatigĩire kana tũtigĩire Jeremia cigana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũhotani. Na nĩ ngwenda tũthomange, na nĩ ngwenda tũthiage. Nĩ ngwĩciragia rũcinĩ ngĩharĩria, ndeciria andũ matuaga Ngai nũ na Ngai nĩ kĩ. Na ũhoro ũcio wandanga meciria, ndona tũtitaũkagwo Ngai na tũtimenyanĩte wega na Ngai. Tondũ korwo nĩ tũmenyanĩte wega na Ngai, tũngĩmwathĩkagĩra nginya thakame itũ thĩinĩ, meciria maitũ, ngoro citũ, mĩarĩrie itũ. Tondũ Ngai nĩ mũnene. Menya Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ mũthamaki wa thamaki. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa igongona rĩake
igongona rĩa Ngai arutire rĩa mwana rĩa mũriũ, na gũtirĩ igongona rĩkĩrĩte ta rĩu. Na ũrĩa ũngĩ warutire igongona rĩu nĩ mũndũ gwĩtwo Ibrahimu. Na igongona rĩa Ibrahimu rĩtigĩtie hanini kũringana na rĩa Ngai. Ndũkamakio nĩ rĩa Jefitha, tondũ nĩ rĩa mwĩhĩtwa. Nĩ igongona rĩa mwĩhĩtwa, kũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa wĩhĩtĩte, no mĩhingie maitho-inĩ ma andũ a Ngai makĩonagĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Ngai thutha wa igongona nĩ rĩrĩ hinya warĩo. Ciĩranĩro ciaku na Ngai nĩ ikoragwo na ũhotani, na Ngai agĩkũgeria agĩgwĩtia kĩndũ kĩrĩa wendete mũno nĩ kuonania wĩre bwengi ũkinyĩte yo tungata, wĩ makinya mangĩ ũkinyĩte ma wĩra ũyũ. Na andũ arĩa mataũkagwo nĩ Ngai nĩo Ngai atũmanagĩra, andũ arĩa matekũgia Ngai, na andũ arĩa matekũgia andũ a Ngai, na andũ arĩa matarĩ cii mũtũrĩre-inĩ, tondũ kũrĩ andũ me cii. Na nĩ nguonaga nĩ tũkuma cioho-inĩ ici nĩgetha tũtũmanagĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha tũtuĩke arata ega a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na gũtũmanĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno, nĩ ũndũ wa bata ariũ na ithe witũ. Gũtũmanĩrwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wĩ bata. Na rĩrĩ, Ngai agũtũmanagĩra tondũ nĩ akwendete na nĩ agũthurĩte, na akoragwo agũtuĩte mũrata wake. Tarĩ mũrata wakwa ingĩmwĩta thaa ici nĩ kũrĩ ũgwĩtĩka na njĩre nĩguo iga bishop ĩkĩnjũke, ona kũrĩ na thĩna wa ngari egũtigĩrĩra nĩoka, tondũ nĩetirwo nĩ mũrata, nĩatũmanĩrwo nĩ mũrata. Mwathani arogocwo. Na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ arĩa arata ake gũkũ mũhuro wa riũa. Rekei ndĩmwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na nĩ ũkwendwo ũmenye kana we wĩ mũrata wa Ngai kana nĩ gũtwarana ũtwaranaga na gĩkundi. Mwathani arogocwo. Tondũ no kũrĩ andũ marũmĩrĩire gĩkundi. Ithuĩ tũrenda kũrora kũrĩ andũ maingĩhĩire. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Jesu ndarĩ na ngurubu nene, arĩ na ngurubu ya andũ 12, na nĩ amathomithagia mũno thiri cia ũthamaki wa Ngai, na makamenya na magataũkwo. Nĩngwenda ũndirikanie twakinyĩte Jeremia cigana, na Jeremia 6 ũnjĩre nĩ kamũraini ga cigana, no niĩ nĩ humbũrĩtie nĩgetha tũtwarane nawe. Na nĩ tũgwĩtĩkia Ngai, nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, na nĩ tũkũrĩthoma, na nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩgĩkinya gatagatĩ nĩ rĩgũkorwo na maũndũ maingĩ mũno maritũ, na maũndũ maingĩ mũno mega, na maũndũ maingĩ mũno mena ũrutani wĩna ũcamba, nĩgetha onawe ũtuĩke mũrutani mwega wĩna ũcamba kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, maũndũ maya twaragia nĩ mũnyitaga. No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ mũthikagĩrĩria. Maũndũ maya twĩkaga nyonaga kĩrathi kĩa form 4 nĩ marĩ kĩndũ metaga practical, na practical nĩ nditũ, na ndiũĩ rĩu ciĩtagwo atĩa, nĩ ciagarũranirio mũno, na rĩu tũtiramenya no Ngai nĩ gwĩtũteithia o ũrĩa kũragĩthiĩ. Ndiũĩ kana kiugo kĩa Ngai nĩ ũgeragia gũkĩhũthĩra na njĩra ya practically, nĩ ũgeragia gũkĩhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgeragia gũkĩhũthĩra, nĩ ũgeragia gũkĩ-apply kũndũ o guothe. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga kiugo kĩa Ngai ũngĩkĩhũthĩra practically nĩ ũtonga mũtheri, nĩ ũmenyo mũtheri, nĩ ũtorania mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mũgambo ũrĩa wĩ thĩinĩ
wa ibuku rĩrĩ rĩa Mwathani kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio gũtirĩ mũgambo ũtangĩkũruta ona irima-inĩ kũndũ kũriku mũno. Gũtirĩ kiugo kĩ haha gĩtarĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ. Thĩ nĩyo yathondekire Google nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo, na agĩikia maũndũ mothe Google-inĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wĩkuo. Na tondũ tũingĩ ona ciugo imwe ũngĩthiĩ kũu nĩ ũgũcirora na ũgacikora. No ithuĩ Google itũ nĩ kiugo kĩa Ngai na Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya ũteithio wothe ũngĩenda ũngĩgugwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Ngai nĩ ũkũwona. Hinya wothe ũrabatara ũngĩingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ nĩ ũkũwona. Ũtorania wothe ũrabatarania ũngĩingĩra mũgambo-inĩ wa Ngai nĩ ũkũwona. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũratwarana wega, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 6 na tũcoke na thutha hanini nĩgetha andũ tũkorwo twĩ hamwe, tũcoke kamũra-inĩ ka 8. Atĩrĩrĩ Jerusalem, ĩtĩkĩra gũtaarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihooru na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Atĩrĩrĩ Jerusalem, ĩtĩkĩra gũtaarwo. Itũũra rĩrĩ rĩrerwo rĩtĩkĩre gũtaarwo nĩkĩ? Rĩrerwo rĩtĩkĩre kũgũthũkĩrwo nĩkĩ kana kũgũtũkĩrwo? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũramenya we nĩwe itũũra rĩrĩ. Nĩ ũramenya we nĩwe ũrabatarania ũthikĩrĩrie mataaro ma kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai mũtũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Thĩ yothe ũthikĩrĩrie na ũnyite wega. Gũtirĩ mũthamaki wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũtoĩ thĩ yerekeire yothe kũhingũrĩra ihiko cia arũme kwa arũme. Na nĩ ciama igũkorwo ikĩronjwo na ihũthĩre mbeca nyingĩ mũno. Gũtirĩ mũthamaki ũtoĩ. Na nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio. Nĩ kũrĩ handũ megũkinya matorio nĩ watho ũcio. No Jerusalem niwe mũthenya wa ũmũthĩ. Wetĩkĩra gũtaarwo nĩ ũgũtigithũkanio na maũndũ, nĩ ũgwĩtigithũkania na nĩ ũgũtigithũkanio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ marĩa marĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. Na rĩrĩa mekũhunja thĩ yothe na makorwo ona matingĩteithio na mbeca cia thĩ, matetĩkĩrĩte gũcaini document imwe, na bũrũri nĩ ũgĩire thĩna. Na nĩguo mabũrũri maitũ twĩhokete ũteithio, na matingĩtaarĩka ihinda rĩrĩ. No mũgambo warĩtio nĩ warĩtio. Ihinda nĩ ikinyu na nĩ rĩgũkinya. Wĩmenye we na wĩtaũkwo. Tondũ Ngai ekũndeithagia, gĩko gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gũthegea na kĩrathegea ta mwaki wa nyeki nginya igongona-inĩ.
na nĩ ũndũ tũgĩtũrĩte tũkĩarĩtie. Na rĩu nĩ igũkinya handũ ona atungatĩri othe maciyũkie, na gĩgũkorwo kĩrĩ gĩko gĩa kũnyũrũria Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gĩgĩkorwo kĩrĩ gĩko kĩ magigi maitho-inĩ ma Ngai. No we tondũ nĩwe ũratarwo mũthenya wa ũmũthĩ, tua matua mega na marũmu ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. We Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe. Ngai ekũirio ngoro nĩwe atĩa Jerusalemu? Ekũirio nĩwe kũhĩtũkĩria mawatho marĩa megũthondekwo na mathondeketwo mathĩ na motion ũcio wa ihiko cia arũme kwa arũme wĩ igũrũ mũno na wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. No nĩguo ũgũkinya handũ ũtũme Ngai airio ngoro nĩ Jerusalemu. Nĩndendaga kũrũgĩrĩra ũndũ ũcio tondũ ndĩronaga ta tarĩguo hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru ya kwaria, no ndĩrerwo nĩ mwene ũhoti rĩu nĩ hĩndĩ wĩna hinya wa kuga na nĩ hĩndĩ ũngĩũmĩrĩria iboko. Ũgĩkinya mĩaka 70 ũngĩgũthwo kĩboko no wĩtirie, rĩu akĩreguo wĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩtĩkĩrĩtie na tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mekuoneka nĩ fashion na nĩ mekuoneka nĩ haki yangu. Light yakwa nĩ maũndũ tũtangĩhota kweherera tondũ nĩ maũndũ ma kũhingia ũrathi nĩgetha Jesu Kristo agĩre kanitha. We nĩwe ũgũtua matua, niĩ nĩ niĩ ngũtua matua tondũ ndibatairio nĩ ũtonga wa thĩ, batairio nĩ ũtonga wa matu-inĩ. No andũ arĩa matengagĩrĩra maciringi na thahabu na fedha nĩ megwĩkora me hatĩka-inĩ ya maũndũ mamwe matangĩhota kwĩruta. Ngai arairio ngoro nĩ Jerusalemu nĩkĩ? Jerusalemu nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtarĩka nĩgetha Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe. Jerusalemu nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩgetha ũrĩa wĩ igũrũ ndagetĩkĩre kũirio ngoro nĩwe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtarĩka na gũthikĩrĩria Ngai nĩgetha Ngai ũyũ ndakae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo wa ũrĩa watwĩtire. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ atue matua ma kũrũgama na kiugo kĩa Ngai, ma kwambararia ũthamaki wa Ngai, ũkĩmenyaga Jerusalemu nĩ ĩgũthũkĩirwo. Na Jerusalemu mwene hinya nĩ aroiga nĩ akirie kũirio ngoro nĩyo. Jerusalemu mwene ĩyo nĩ aroiga itũũra rĩrĩa rĩake itheru na rĩamũre nĩ aroiga nĩ yumĩte mataro-inĩ ma kiugo gĩake ĩkaingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na twetĩkĩra kũingĩra mataro-inĩ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, Ngai nĩ kũirio ekũirio ngoro nĩ ithuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ na nĩgetha Ithe wa muoyo ndakairio ngoro nĩ ithuĩ, Jehova Jire, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matikairio ngoro nĩ ithuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei twĩtĩkĩre gwathĩka mũgambo wa Ngai, twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩũyũ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũyũ watwĩtire agĩtũthura na agĩtwamũra. Twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Wakĩigua rĩ wĩkaga atĩa? Warathimĩka nĩ kiugo gĩkĩ woyaga ikinya rĩrĩkũ? Nĩ gĩgũcenjagia kana no kũigua na matũ ũhoro ũkoimĩra gũtũ gũkũ?
mataro maya wa maigua ri ni mekaga practically okorwo rari kioho-ini kia njohi ukoima njohi-ini ugeka undu ucio practically kana no kuga ni undathimaga ni hunjagia wega kigathi kia daimono ti kiega tondu gitirateithia mwathani arogocwo kigathi kingi gikoragwo tunini twitu gitiratũteithia tondu thiini witu tutireka undu practically ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ihinda rĩaku woe kiugo gĩkĩ wĩrĩre kiugo gĩkĩ wĩmererie kiugo gĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩtherũka thĩinĩ waku kuma thĩinĩ waku gĩgagũtigithũkania na maũndũ mothe moru gĩgakuohora mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono ndigũkũhitha nĩ ndĩreciragia kweherera raini ĩno ngerete ngerereba no mũgambo ũyũ ndũhete thayũ mere Jerusalemu ngũirio ngoro nĩyo nĩ tondũ wa mawaganu ma ihiko cia arũme kwa arũme na nĩmo mekũnina thĩ Sodom na Gomora Ngai airirio ngoro nĩyo nĩ araika kũingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti na hĩndĩ araika maraingĩra kwa mũthuri wetagwo Loti uririkane Ifraimu nĩ arutĩte magongona marĩ maritũ mũno ma gũthĩnjĩra Ngai na kũũrio ciũria nyingĩ nĩ Ngai nĩ gũkuoneka no gũkĩoneka ũmwe wa bamĩrĩ-inĩ ya Loti ya Ifraimu arũme itũũra rĩu mona arũme macera kũu makiuga ĩhĩ nĩ moimio na nja nĩgetha tũmagwate no kwarahũka kwa Loti na akiuga ca mũtingĩka ũndũ wa ũrimũ na mũtingĩka ũndũ wa ũkĩĩgu na akĩhotha ciana ciake cia airĩtu tondũ nĩ kũhotha mahothire akĩmahotha kwa ngoma akĩmahotha kũrĩ arũme itũũra rĩu akiuga na kaba muoyaya no aya mũtingĩmehia tondũ nĩ andũ atheru a Ngai kũgitĩra kũu Loti akĩhonokio itũũra-inĩ rĩu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ thĩno nĩ kũnũhwo nĩ mwene hinya tiga gwĩtĩĩa na indo icio wĩ nacio tiga gwĩtĩĩa na marĩtwa manene maya wĩ namo tiga gwĩtĩĩa na ngumo ĩrĩa wĩ nayo wĩtĩye nĩ tondũ nĩ ũmenyanĩte na mũkũmbi na nĩkĩo Paũlũ oigire na korwo no ndĩtĩye niĩ no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani ona korwo no ndĩrahe no ndĩrahire nĩ tondũ wa Mwathani Mwathani arogocwo Jerusalemu ĩtĩkĩra gũtarĩka nigetha Jehova Ngai ndakae kũirio ngoro nĩwe Ngai ndeithia ndarĩke nigetha ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ Mwathani arogocwo mũtumia ũyũ mũthuri mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi tetĩkĩra gũtarĩka mwene thĩ ũrĩa wamĩũmbire na moko make nĩ ekũirio ngoro nĩ ithuĩ no twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai twarũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũkũhota gũtua matua mega na marũmu wĩwe ndũgatue matua na gĩkundi tondũ rĩu na ikundi itirataũkĩka ona tũkĩmenyaga andũ amwe arĩa marĩ ikundi-inĩ imwe ndũramataũka ũrĩa mekaga gwatuka tondũ andũ nĩ matukanĩte mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ a ithe witũ ĩtĩkĩra gũtarĩka tondũ ũira wa ma wetĩkĩra gũtarĩka nĩ ũkũhingũka maitho na warũthĩrĩria ũguo nĩ ũgũtaũkwo waigua nĩ ũgũtaũkwo Mwathani arogocwo mũgambo ũyũ nĩ ũnjĩkĩraga guoya mũno tondũ ũngĩtua kwaramio ũngĩaramio na njĩra nene mũno mĩhianano nĩyo mĩtheri ĩrambarario thĩ
na mabũrũri nĩ mekwambĩrĩria gwaka mĩhianano ya andũ arĩa marĩ igweta. Na ũhoro ũcio nĩ ndawarĩtie rĩngĩ. Na nĩ mambĩrĩirie gwaka na ĩkarĩka na ĩkahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Tondũ Saitani nĩ ehithĩte. Gũgeciria andũ arĩa marĩ igweta nĩo marĩ andũ mũikaraga hau atĩ mũmaririkana, na nĩ mĩhianano ĩrambũ. Na andũ acio rĩngĩ marĩ igweta mega turwa kanene mũno ũhoi-inĩ wa Saitani nĩ Freemasons, nĩ ũthamaki wa nduma, na nĩo marĩ igweta tondũ wa maũndũ marĩa magĩkaga mabũrũri-inĩ. No rĩrĩ nĩ mũhianano wa mũhoi mũhianano wambwo thĩinĩ wa itũra fulani. Nĩ mũhianano wa mũndũ wĩ igweta no nĩ mũndũ mũhoi wa mĩhianano. Ngai nĩ atũteithie Jerusalem na twĩtĩkĩre gũtarĩka. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ Jerusalem, ĩtĩkĩra gũtarwo nĩguo ndikairio ngoro nĩwe, nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Tondũ nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru. Nĩ ũgũtigwo gegearĩte ũmakĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũgũtigwo ũkirĩte ihoru, ũgĩciria we nĩwe kusema, ũgakora hatirĩ. Ũgakora hatirĩ. Ngĩciria atĩ tondũ ndĩrahunjĩria andũ 100, andũ 10, andũ 20, atĩ rĩu niĩ ndĩkĩrĩa. Aca, ũgakora hatirĩ. Ngai witũ atũrathime na twĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai ndarenda gũtũtiga tũkirĩte ihoru. Ngai witũ ndarenda gũtũtiga tũkirĩte ihoru, ariũ na arĩ a ithe witũ. Maũndũ mothe nĩ megũthorojanio, nĩ megũthogothanio, ona makĩgeria gũthorojania kiugo gĩkĩ kĩa Ngai matiĩhota, tondũ gĩkĩ nĩ mwaki. Gĩkĩ nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩgetha ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Ndigagũtige ũkirĩte ihoru. Ta wĩcirie ũhoro wa ihoru. Ihoru rĩũkaga nĩkĩ? Ihoru rĩonekanaga nĩkĩ? Ihoru ũgũkira ihoru nĩkĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ũgũkira ihoru nĩ tondũ meciria-inĩ maku ũreciria wĩ kĩndũ kũrĩ, no wĩ kĩndũ hatarĩ. Wĩ kĩndũ kũrĩ, no wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ na bũrũri ũtigwo oro ũguo ũtatũrĩtwo nĩ andũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ mabũrũri nĩ megũtuĩka maganjo. Mwene ũhoti arenda andũ moime ũthamaki-inĩ wa nduma megwatĩre muoyo wa gũtũũra. Mwene hinya arenda andũ matigane na mawaganu mao na matige gũikara mohetwo nĩ ndini ciao, mohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, matungate Ngai wa igũrũ, tondũ matũũra mao megũtũũra matatũrĩtwo nĩ andũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tukĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, na ũhoro ũcio bado no ndĩraigua kamũra-inĩ ka 8 ti mũthiru, wĩkuo mũingĩ na mĩena mĩingĩ mũno, tondũ ũhoro wa Jerusalemu gũkira ihooru. Nĩ ũgwati. Ndĩna maũndũ mana marĩa Ngai arakarĩtio nĩmo maitho-inĩ maitũ. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ihiko cia arũme kwa arũme, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ arakarĩtio nĩcio. Ngai nĩ arakarĩtio nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Mĩhianano nĩ yambararĩte na ĩratherema ta mwaki wa nyeki, na ikundi nĩ ciĩyũnganĩtie na ikeyaka nyingĩ, no nyingĩ ciacio nĩcio ũhoi wa mĩhianano. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ irĩtio ngoro nĩ mawaganu ma ũmaraya na ũtharia marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Na rĩrĩa Ngai aranjaragĩria ũhoro wa waganu, andũ nĩ mahũnie, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Andũ nĩ matongete, na ũngĩtĩkia andũ nĩ marĩte na nĩ manyuĩte. Ũkĩrora thĩinĩ wa Nairobi area na itũra rĩrĩa ũrĩ, na ũhoro ũcio nĩ ndawarĩte ta mĩaka 10 mĩthiru, na nderĩta mũthuri wĩtagwo Eric, ndaministirwo nĩ Ngai ndĩ harĩa Nation Center, akĩnjĩra nĩwona matũra maya mothe twarĩ na Eric Wainaina, na nĩ aririkanaga ũhoro ũcio na ũmũthĩ, na akĩandĩka handũ, nĩwona itũra rĩrĩ rĩa Nairobi nĩ rĩkũgĩa na ũrĩi wa fashion. Ngĩrigwo ũrĩi wa fashion nĩ atĩa? Kũrĩa na kũnyua nĩ gũgũkorwo kwĩ igũrũ mũno, na to gũkũ thĩ nĩguo ĩgũkorwo ĩrĩ na ĩtariĩ. Na ndakwĩra nĩ mĩaka 10 mĩthiru, nĩ mĩaka 10 mĩthiru. Akĩnjĩra nĩ mũkageragia kũingĩra handũ gũkũ mũkaremwo nĩ mĩkawa kũingĩha, tondũ mbeca cia ũici nĩ ikuongerereka, mbeca cia mawaganu nĩ ikuongerereka, mbeca cia maheni nĩ ikuongerereka. Ngarigagwo atĩ mĩkawa, alafu rĩu mĩkawa. Bwana asifiwe sana. Ngĩtarĩria mũthuri ũcio mũrata wakwa, ngĩmwĩra nĩwona gũkũ guothe mwene ũhoti aranjĩra gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri, mwene hinya aranjĩra gũkũ guothe gũgũkorwo kũrĩ mĩkawa mĩtheri ya ikeno ĩtukanĩte, tondũ andũ megũikĩrio roho wa kwenda kũrĩa na kũnyua. Na hĩndĩ ĩyo andũ marĩa na manyua na mahũna, roho wa ũmaraya ũkaingĩha mũno, roho wa ũtharia ũkaingĩha mũno. Ti aingĩ mathiaga ũmaraya-inĩ kana ũtharia-inĩ matarĩte na matanyuĩte. Mwathani arogocwo. Irio nĩ ipurĩte pati nene mũno ya gũkorwo igĩthatia na igĩthahia wĩra wa Ngai. Ona Isiraeli marĩa na manyua, mahũna makanarithie Jehova. Mwathani arogocwo. Ngĩarĩrio ũhoro wa mĩkawa ũrĩa kũingĩha na ũrĩa kũingĩha na ingĩhe. Na ngĩrwo na ndĩrĩ moko-inĩ manyu. Ngira Eric na ndero mĩkawa ĩno ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, ĩ moko-inĩ ma ageni, na megũka na mĩtugo yao ya ũndũire. Ici maũndũ mangĩona by then ũngĩaririe rĩ, ndũngĩaiguirwo, ũkũrigwo atĩrĩrĩ gaka nako kamũndũ gaceke hakaira nĩ thĩna rĩ, nĩ ka mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Irio metha-inĩ nĩ njega andũ makĩrĩa mehokete Ngai, no nĩ kũrĩ irio irarĩrwo nyũmba-inĩ cia ageni cia mawaganu.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maũndũ ma ũrathi wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno. Nĩ mahingĩte maũndũ maingĩ mũno. Na Jesu mũrũ wa Ngai, na hau nĩho andũ matendaga kũigua na kwĩrwo. Andũ mendaga merwo nĩ mũkũrathimwo, Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora, kwanja we rĩu wĩ mũtorania, we wĩ ndungata wĩna kĩheo kĩa ũnabii, ũrakĩroria nakũ ũtehokete Ngai? Iheo cia Roho Mũtheru rĩ, twaciagĩire handũ thĩinĩ witũ. Matunda ma Roho mothe kenda twamagĩire handũ thĩinĩ witũ. Githĩ ti Ngai atũteithie? Twĩtĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Andũ mendaga ũguo. I see somebody somewhere. Within 4 days, you are going to America. Maũrathi meho nĩ mũtwendaga. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo handũ thĩinĩ witũ. Kũrĩa na kũnyua gũkonekana na gũkaingĩha. Ũndũ ũcio ũngĩ, thakame. Thakame nĩ itĩkangĩte thĩ ĩno mũno. Ũgakora mũthũngũ nĩ aroraga mũndũ mũirũ, mũndũ mũirũ nĩ aroraga mũthũngũ. Mũhĩrĩga ũyũ nĩ aroraga mũhĩrĩga ũyũ. Bwana asifiwe sana. Thakame nĩ itĩkĩte mũno. Na sana andũ aingĩ arĩa marĩ mabũrũri ma Arabu nĩ moragĩtwo mũno, aingĩ nĩ maherithĩkĩte mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ ũcio no ũragani. Na andũ magacoka makendio rigithathi. Makinya kũrĩa nĩgetha ũrĩe na ũnyue, no nginya ũtuĩke mũithĩramu. Na moka gũkũ nĩgetha marĩe na manyue, matiracimicagwo gũkorwo marĩ Akristiano. Maikaraga ũguo na ndini ciao. Ũguo Jerusalemu, wona yetĩkĩra gũtarwo, Jehova Ngai ndekũirio ngoro nĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ wega kũmwĩra harĩa waganu wa thĩ ũkinyĩte. Na mangĩ maritũ. Thĩno ya Ngai ĩna ũgĩ wa gũgũcenjia wewe mũndũrũme ũtuĩke mũtumia. Wa gũgũcenjia wewe mũtumia ũtuĩke mũndũrũme. Thĩno ya Ngai ĩkinyĩte hau. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndoigĩte nĩ ndĩthomithie ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ gĩa kũrĩpu ciana. Tondũ ndarora ibuku-inĩ rĩakwa nĩ nyonaga rĩa Roho Mũtheru rĩrĩa rĩndirikanagia. Nĩ maũndũ maritũ, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, tondũ waganu nĩ mũingĩ thĩ. Ciana itirahe gĩtĩo aciari, aciari matirahe gĩtĩo ciana. Rĩu ona gũthondeka ndogo na maitũ guo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na thoguo ti ũhoro, gũthondeka ndogo na mwarĩ wa nyũkwa ti ũhoro, gũthondeka ndogo na nyũkwa ti ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ arotũteithia mũno. Maũndũ macio mekuo na nĩguo matariĩ. No Jerusalemu wetĩkĩra gũtarwo, Ngai witũ ndekũirio ngoro nĩ niĩ na ndekũirio ngoro nĩwe. Waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, Ngai oigire nĩ kũnina ngũnina itũũra rĩrĩ. Na akĩrĩng'aũrania tondũ nĩ Ngai. Akĩrĩng'aũrania rĩgĩthira tondũ nĩ Ngai.
mathina mangĩ tũrona ariũ na arĩ ithe witũ ti ma kawaida nĩ kũrekererio nĩ tondũ wa mahĩtia na mawaganu maitũ. Nĩkĩo ngwĩrire waigua kiugo gĩkĩ tiga kuga nĩ kĩndathimaga, teka ũndũ ũcio practically. Nĩ waigua kiugo ĩ, waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe nĩ tondũ wa waganu, wĩtigana na waganu. Waigua Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩwe na we warora rĩ arairio ngoro nĩwe nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũiru, uma ũiru-inĩ. Ngai nĩ airĩtio ngoro nĩ ithuĩ Jerusalemu ĩ, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa hinga, wohinga. Uma ũhinga-inĩ nĩ gũtarwo ũratarwo nĩgetha wĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ metagwo niĩ ndingĩhutĩka. We hĩndĩ ya kũnyihio nĩ mwene ũhoti, ũniĩ ũcio wĩnaguo waku nĩ ũnyinyi nĩ ũgũkũnina. Ũniĩ mũndũ ũirĩtu ũcio wĩnaguo ũrona ũrĩa ũirĩtu wa ũcamba, ũcamba ũcio ũrona wĩnaguo wa ũrũme, wĩ mũndũrũme mwanake, nĩ ũgũthira, nĩ ũkũnyihio nĩ mwene ũhoti na Ngai atigwo arĩ o Ngai. No ũcamba ũcio ũkorwo no ũtungate Ngai wa igũrũ, ũirĩtu ũcio ũkorwo no ũgocithie Ngai, wanake ũcio ũgocithie Ngai, nĩ ũndũ mwega mũno maitho-inĩ ma mwene ũhoti na mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kenda harĩa ithuothe tũrĩ na harĩa thĩ ĩno yothe ĩrĩ, na kũrĩa ona irabu-inĩ andũ maraina rũrũ, waganu-inĩ andũ maraina rũrũ, mehia-inĩ andũ maraina rũrũ. Thĩinĩ wa Jeremia 6 mũra-inĩ wa 9, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ: matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibu. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibu ekaga. Andũ othe maroiga nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa irabu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Wathiĩ kũrĩa waganu-inĩ nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Rĩu ti Mwathani agocwo, ithuĩ twĩ matigari. Ithuĩ twĩ matigari. Githĩ tũtiratigirio nĩ COVID? Ithuĩ twĩ matigari. Wathiĩ kwĩ mamu wanyu, ithuĩ twĩ matigari, gũtirĩ kũrĩ tũrathiĩ. Na ũharora ũkona nganegu matigari rĩratigia rĩtwa rĩrĩ we rĩ igũrũ ĩ, rĩ igũrũ gũkĩra cumbĩ wa irio. Mwathani arogocwo. Rĩna mũcamo ĩ, ona mũhunjia ũkĩra akore na hinya wa mwĩrĩ na arora mũhunjia ũngĩ hau akora ena COVID na ũrĩa ũngĩ nĩ mũrwaru, niĩ ndĩ matigari, na akona nĩ matigari. Bwana asifiwe sana. Ona we ũkiugĩte wĩ matigari, ndwarie ma na tũhonoke ithuothe tũkiugĩte twĩ matigari ma Jehova. Ithuĩ watuona haha ũguo nĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona gĩthirĩ haha ũguo kamenya gĩthirĩ nĩ matigari ma Jehova. Ona ũyũ kĩrĩa Jane rĩ wamuona ũgetĩkia nĩ matigari ma Jehova. Nĩ kiugo kĩigũrũ mũno. Nĩ kiugo kĩigũrũ ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. No tathikĩrĩria matigari ma Jehova, atĩ nĩ kũharwo makaharwo ta ũrĩa thabibũ iharagwo. Mwathani arogocwo.
nĩ kũharwo makaharwo ta ũrĩa thabibũ iharagwo. Nĩ mũĩ ciugo ingĩ tũrahũthĩra nĩguo, no ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Muonere wa maũndũ rĩ ti wa matigari ma Jehova. Mwarĩrie wa maũndũ na mĩkĩre ya maũndũ rĩ ai ti matigari ma Jehova. Ona airĩtu maikarĩte mũcemanio-inĩ mametaga girls talk, makĩrĩa indo ciao na makĩnyua njohi ciao, maroiga no matigari ma Jehova, no mĩkĩre yao ya maũndũ rĩ ti ya matigari ma Jehova. Anake matũnganĩte kana athuri matũnganĩte makĩrĩa na makĩnyua njohi ciao na magĩka mĩkĩre yao ya maũndũ, maroiga no matigari ma Jehova, no ciĩko rĩ ti cia matigari ma Jehova. Mwathani arogocwo. No akĩmenya ithuĩ ai ũngĩona tũratigirio nĩ COVID rĩ ta mareciria tethirĩte, andũ mareciria terathirire. Ũngĩona tũratigirio nĩ COVID rĩ ai tũtiko tũrathithĩtio matigari ma Jehova. Heo kĩndũ, metha nĩ igeme, metha igeme kũgema, ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ matigari ma Jehova, mwendia nĩkĩ? Mwendia kotarenderia matigari. Nĩkĩo maandĩko maroiga matigari nĩ kũharwo makaharwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona arĩa marĩ ũmaraya-inĩ rĩ mareĩtwo matigari ma Jehova. Arĩa marĩ hiko-inĩ cia arũme kwa arũme rĩ na matigari ma Jehova. Tondũ mareciria COVID nĩyo ĩragĩrĩte andũ ĩtigi arĩa Ngai endete. Ndiũ andũ marataũkwo atĩa. Ngai nĩatũteithie gũtaũkwo nĩwe ũrĩa atariĩ. Ai ithuĩ atikĩrĩ ithuĩ kanitha wa matigari. No nĩ inyuĩ mũratunyana mĩgũnda. Nĩwe wĩna kambuni ya gũtunyana mĩgũnda ya atumia a ndigwa. Nĩwe wĩiyaga mĩgũnda, wĩ mũici wa mĩgũnda, wĩ kĩmaramari kĩa mũgũnda, kũiya mĩgũnda ene. No ũkĩaria thuri no akamenya ithuĩ twĩ matigari ma Jehova. No nĩ marĩa matigarĩte maiye atumia ndigwa mĩgũnda. Nĩ marĩa matigarĩte nĩgetha magane. No Ngai aroiga matigari maya nĩ kũharwo makaharwo tondũ nĩ marĩa mareka kũringana na ũrĩa igũrũ rĩrenda. Mwathani arogocwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wĩ matigari ma mwena ũrĩkũ? Mwene kũhara angĩũka kũhara rĩ no wonekane kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha ũtuĩke matigari ma wĩra wa Ngai. Rĩu no ũrabatara no ũthiĩ ũkore mũndũ akĩaragĩria tondũ etĩkĩtie ũguo nĩ matigari ona tũtigĩtie kũrutĩrwo rwĩmbo matigari tonto matigari rũkũ-inũ ĩ ai nĩ ũkuona we endũ ũyũ wa Kenya we kũmona ũmonaga we. Bwana asifiwe sana. No maandĩko ma Ngai maroiga Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari ma andũ marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Andũ arĩa manathiĩ kahũa na manathiĩ gũtua kahũa rĩrĩa gekaingĩ mũno andũ nĩ kũhũrũra mahũrũraga ũguo na nĩ matuaga marebe maingĩ. No rĩrĩa gahana ta gathirĩrĩkĩra gwatuĩka gwĩ kahũa karatuo mbũni nĩ kũharwo kaharagwo. Ũgatua kamwe haha, ũgatua karĩa kangĩ haha. Nĩ twathiaga haha Anima na nĩ twathiaga gũkũ o haha njatha-inĩ Makio hau nĩ tuokaga kahũa. Na hĩndĩ ĩyo ka mũharano nĩ karĩhagwo goro. Tondũ nĩ kũhara kabegũ kamwe keruĩire haha mũtĩ-inĩ ũyũ, kau kangĩ gakeruĩra haha na kau kangĩ ke mwena ũyũ. Ũguo tondũ nĩ gakũharwo rĩ no nginya ũrĩthiũrũka kĩhũa kĩu gĩothe tondũ nĩ kũharwo.
kahua ko kenyewe ni gathira no kalega gatigarite ni mbogu imwe na ni gakuharo mwathani arogocwo uguo niguo mwene wire kuhara tondu karoneka kabego kamwe haha kau kangi gekuna karia karaigua uge wa Ngai mwathani arogocwo muno Ngai witu arotuteithia yetagwo ndara mwaka nayo ndiakoragwo ĩ nyingĩ muno na nĩ yarĩhagwo wega aya nĩ andũ akia mũmbi aya na kũu nĩ moĩ ũhoro wa kahũa Bwana asifiwe sana ona mbũni ciarĩ thĩna wacio ithuĩ nĩ tũtuĩte kahũa mũno na nĩ ngwĩraga ona nĩ ndathiaga kahũa no nĩ ndathiaga nĩ tondũ wa keki ĩho yetagwo waruma na ngikora rimwe gakwa nĩ kaiyĩtwo na niĩ ngĩiya na ndioririo nĩ mũndũ tondu nĩ ũru mũno ũtuĩte kahũa gaku marebe merĩ mabiũ ciringi 7 na thumuni mũndũ agoka akoya na nĩ mũthenya mũgima indo twarehagwo irebe 350 ciringi 3 na thumuni na karebe kau koneka kanini no kangĩkaihũra nĩ tagakoragwo ndimenyaga gakoragwo na kĩ wonaga kahũa wĩna kaingĩ no irebe ũgakoraga kaihũra kamwe ndiũĩ karebe kau gakoragwo na kĩ na nĩkaiyanagwo mũno kahũa no ndakwĩra mwene wĩra nĩ kũhara ekũhara wĩte matigari no ndũĩ kana no ũharwo na ũiguo harĩa hagĩrĩire nĩ mwene wĩra mwathani arogocwo ni ndiũĩ irebe rĩu rĩakoragwo rĩhana atĩa rĩtiihũraga narua Bwana asifiwe kũu kahũa-inĩ gũtiendaga mũndũ mũkĩĩgu by the end meciria macio gũtiendaga mũndũ mũkĩĩgu inyuĩ rĩu mũrĩ akĩrĩio ithuĩ gwitũ rĩu nĩ kahũa Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ andũ nĩ moimaga kũndũ kũraihu ndahũthĩrire ũũgĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na no ũũgĩ tondũ wa ihinda rĩu tondu rĩu gũcoka rĩu ũinũke wĩ mũhũtu na we nĩ ũthire kahũa we nĩ wĩrutanĩirie wathi kahũa watua harĩa wakaiga tondũ gatigagwo na thutha rĩ na nyonaga tarĩ nyabara icio ciaiyaga kahũa ciakũrora ũguo ciona ndũngĩhota kwĩyũrĩria rĩ igatũranĩra na mũtumia ũrĩa mendũgũ nake ũtuaga kahũa kũu na we ũraiya tu o ũrĩe keki ũinũke no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ aroneneha na Ngai witũ arogocwo mũno Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai Ngai nĩ kũhara matigari make Ngai ekũhara na egũkũhara o harĩa ũrĩ ndekũmaka nĩ mbegũ ĩno ũrĩa ĩraihĩrĩirie ta atĩ nĩ egũtigĩrĩra nĩ akũhara na nĩkĩo kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ matigari ma andũ marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ tondũ ũcio tahũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga thabibũ icio ciaharwo kĩondo-inĩ ciekĩrwo kĩondo-inĩ ciaharwo ciekĩrwo kĩondo-inĩ mwene cio nĩwe ũmenyaga ũrĩa gwĩka nacio nĩ kũharwo ũkũharwo nĩ Ngai no ciĩko ciaku reke ikinyanĩre ariũ na arĩ ithe witũ reke ikorwo cinjagĩrĩru ti matigari ma kanua Bwana asifiwe sana
Ngai witũ arotũteithia mũno. Ĩno thĩ nĩ ndembũkangu na nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ arĩa matetĩkĩtie. Nĩ ĩkũmeria andũ aingĩ. Nĩ ĩkũmeria andũ makiugaga ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari, ithuĩ twĩ matigari. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũtarĩka na wĩtĩkĩre gũtua matua mega na marũmu magũkorwo arĩ ũmwe wa kũharwo ta ũrĩa mũhari wa thabibũ aharaga. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Nĩ tũtuĩkĩte matigari nĩguo ciĩko citũ nĩ cia matigari ma Ngai kana nĩ cia matigari ma maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta nĩ ũkarora andũ arĩa othe matongoragia ndaci mathiaga ihinda rĩigana atĩa? Me igũrũ ciakeherio. He hĩndĩ ndĩrecirĩtie ũhoro wa programu ĩmwe na ndikũmĩgweta. Ndĩrarehane nayo ũrĩa yambagĩrĩria, ndĩrarehane nayo ũrĩa yũkaga na ũrĩa yarĩ na ũrĩa yahanaga na ũrĩa ĩrĩ ũmũthĩ. Ndĩrona haiya ti-itherũ andũ nĩ mathiraga. Ona matikaraga mũno marurĩte. Rĩrĩa ũrĩhũrĩra thimũ ũnjũrie nĩ ndĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ programu ĩyo. Ngai nĩ na ndũkamĩgwete. Niĩ ndinakwĩra ũmĩngwetere. Bwana asifiwe sana. Ũkarũthĩrĩria maũndũ ũguo, ũkarũthĩrĩria maũndũ ũguo, ũkona haiya nũ warĩ na programu ĩyo, nũ warĩ na wĩra ũcio, nũ warĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo, rĩu nĩokire thĩ nĩ ariganĩire. Athengetio mathia mathengetio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndakwĩrire ngĩkwĩra mweri wa gatandatũ ũkoragwo wĩ mũritũ na ũkoragwo wĩ wa kũruta magongona ma kũgacĩrithia ikuũ cia mweri wa kanana, na andũ no makuangaga we. Na ngĩgũtarĩria ngĩkwĩra tũhoe mũno nĩ tondũ wa ciana kũũra. Reke ngwĩre ona tiga maũndũ maya ndĩmaragĩria kĩgongona-inĩ, niĩ ngĩkoragwo ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Mikaya wa Imra, ũrĩtwo makobi na ngaikio kanyũmba ke nduma nene ta ya gĩkuũ. Tũkũhota gũtuĩka nĩ ũĩ kana wĩ mĩbango-inĩ ĩyo. No tondũ Roho wa Ngai nĩ aguũragia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thikagĩrĩria na ũgatuĩka mũndũ wa gũtaarĩka. Thikagĩrĩria na ũgatuĩka mũndũ wa gũtaarĩka. Na nĩ ũĩ, he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ ira, na nĩ ũgũkiria kanua we. Kanua kau wĩnako ti kega. Nĩũĩ andũ a Ngai nĩ marutagwo gũkira na kwĩrorera maũndũ. Ũkaigua, ũgakira ũkerorera, ũgeterera ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Na wawaria rĩ, ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũgima mũno na ũgateithia kĩrĩndĩ. Mwathani arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati na rĩu maũndũ marekĩka maitho-inĩ. Ndakwĩra hoya na ũthaithe Ngai
eno birthday yatuirwo igongona na rĩambĩrĩirie tarĩ itherũ na nĩ ngũririkana ihinda rĩa mĩaka 7 mĩthiru nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio. Haiya birthday rĩu gĩa gũcelebrate nginya cũcũ wanyu nĩ ũkũria ko tararirikana ndĩ na mĩaka 90. Cũcũ wanyu nĩ ũkwĩra I'm turning 90. Nĩrandehera kĩheo. Guka wanyu nĩ ũkwĩra nĩ hĩndĩ aratan 96. Ũmũtwarĩre kĩndũ arĩe rĩu na hinya. Bwana asifiwe sana. Tondu Saitani arathia akiongagĩrĩra ikeno meciria-inĩ ma mũndũ nĩgetha thiariganĩirwo nĩ ũhoro wa Ngai. Na ti ũru gũgĩcelebrate birthday. No tacokia meciria na thutha. Na kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũcelebrate birthday rĩ, ĩgatwaragwo irabu-inĩ, ĩgatwaragwo nginya na makanitha-inĩ, ĩgatwaragwo nginya mĩciĩ-inĩ. Tarora premature death yambĩrĩirie ha. Gĩthiri ũratan 29. Na thutha ũgĩkinya mĩaka 40 ũgũkorwo ũrũgamĩtie kanitha wa Ngai, ũkoragwo mbere. Bwana asifiwe sana. Tani ukarora premature death yambĩrĩirie ha wega thĩinĩ wa Kenya na thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩtũrataũkwo. Tona Grace Roma nĩ aria ũhoro wa baby showers. Ciĩkuo ciana iragũrĩrwo na bĩrĩ cienda na ikainĩrwo mũno. Nĩ magongona maikeno ma kũriganĩria andũ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ ũũgĩ ũyũ na ũmenyo ũyũ nĩ ũgũtũnina. Na nĩ wega ona gũ celebrate birthday no nĩ ikorwo i mahoya. Githĩ ndĩrona gĩkuũ kĩonekanire kĩa mũndũ wa Ngai birthday ya Herode. Yarĩ ya Herode kana yarĩ yao? Yarĩ ya mũrũ nao tandirikaniei. Bwana asifiwe sana. Nĩ mahoya maingĩ marabatarania. Mwana wa kairĩtu gakĩinĩra mũthamaki wega, gakĩũria kĩrĩa ekwenda kũheo, gakiuga reke nyambe ngorie mami. Mũndũ wa Ngai akuire birthday, hau nĩho tũtakinyĩrĩria matukũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtongoria na Ngai arotũteithia. Ikuũ ikoneka cia iheo cia Ngai nĩ tondũ wa mĩthenya ya gũciarwo. Haiya kĩheo kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Johana gĩathirĩire birthday-inĩ ya mũthamaki. Na nĩ wega gũtaũkagwo nĩ maũndũ. Na nĩ tondũ no kwaragio maũndũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩtũhoei Ngai atũteithie. No menye kana birthday yaku hena mũndũ wĩkũraga mũndũ wa Ngai. Na hakĩaga gũgĩkua mũndũ wa Ngai ũkĩmenye kana wĩna kĩheo kĩa Ngai ũmenye gũikara matukũ maigana. Amen. Na hau nĩ njũĩ andũ aingĩ matingĩkena tondũ andũ aingĩ mendete kũrĩa na kũnyua. Kũrĩa na kũnyua nĩkuo gũtongoragia andũ maũndũ-inĩ maya.
kuria na kunyua nikuo gutongoragia andu ma occasion-inĩ maya nĩ kuria tu na kunyua nĩ ta kuria kwarĩirwo nĩ Isiraeli makĩriganĩrwo nĩ Ngai. Ũguo rebu ĩyo nĩyo tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na hau nĩho tũkinyĩte. Hau nĩho tũkinyĩte. Johana akuire gĩkuũ mũthenya wa birthday na nĩ mũĩ nĩ tũrĩbataraga rĩrĩ gwĩciria kerĩ. Na niĩ ndiroiga mũtiga celebrate birthday, no nĩ kũrutana ndĩraruta, wa kũigua ĩke atĩa aigue, wa kũnyita ĩke atĩa anyite. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, matigari marĩa ma andũ a Isiraeli nĩ makaharwo mũno ta thabibũ. Tondũ ũcio tahũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Thabibũ ici iharwo cikio kĩondo-inĩ. Ngai arotũteithia. Wakorwo wĩ muohe nĩ ikeno ici ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ ihiko cia arũme kwa arũme ũhorwo. Wakorwo wĩ muohe nĩ ũhoi wa mĩhianano ũhorwo. Tiga kuga nĩwe matigari wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Wĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, wĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, wĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, na no ũraina nĩwe matigari. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Hũgũra guoko gwaku ũkororie kĩondo-inĩ o ta ũrĩa mũcokereria wa thabibũ ekaga. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 10 no ingĩkĩarĩria, tathikĩrĩria, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre, no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, no woneke kwarĩrio nĩ Ngai na kumbũrĩre ũhoro no mũigue, no ũcio ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, no ingĩarĩria, no ũcio wĩna ngoro njega ingĩarĩria. Nĩũĩ andũ aingĩ a Ngai me ngoro njũru mũno na ngoro nditũ, tondũ wa gwĩtua special. Bwana asifiwe sana. Na nĩmenda marikogo na ico mũno. Ngai njeherie rebo-inĩ ĩyo, ndikanakinye Mwathani, ndukanareke nginye, tondũ ingĩkinya spirit ya pride nĩyo yambagĩrĩria kũingĩra mũndũ kahora kahora. Andũ aingĩ a Ngai matiretaũkwo, maraikĩrio karoho kanini mũno ga kwenda kũinamĩrĩrwo, kwenda gũtũgĩrio, kwenda kwambarario na marĩtwa ma bata manene. Ngai no atũteithirie ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mũingĩ kĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue, nĩ ũgwĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ warĩrio ũhoro nĩ Ngai ũyũ na wĩtĩkĩre kũmaigua. Ngai arotũteithie.
Tani ukarora nginya introduction ya mapastors, bishop, metetwo handu mathiko-ini kana mathite handu mathiko-ini uthikiririe kwerwo mabishop marugame, mapastor marugame. Njitagwo Honorable Archbishop Light Reverend, na niki gituma tutitagwo left, gutiri anga left uguo di left ikiuragio ki othe ndigwaga ni right no right niki ni gwitugeria ta haria Jesu aikarite guoko-ini kuo riu. Mwathani arogocwo. Ni kiugo kiaheanirwo kuma kusimu kwa ngoma na hunjia makiaga gutaũkwo. Kiaheanirwo kundu kuraihu ni ithaga ria ngoma riu turugamaga nario kigongona-ini. Ni ithaga ria Saitani turugamaga nario kigongona-ini na ndoiga rucini guoko-ini kuorio ni Jesu ikaraga ho, muthamaki wa thamaki mwene hinya. No ithuĩ nĩ twenda gwĩtwo right honorable. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Jesu witũ ikarĩte guoko-ini kũrĩkũ? Uthamaki uria tuthaithanagirira utuko na muthenya hari Ngai ithe uikarite guoko-ini kuriku? No uyu wetwo right ni tondu wa kigongona. Kayo kiiganaine na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kayo kiiganaine no uria watukwirire mutharabaini. Githio na Petro ndoigire ni mutikanyambe ta Mwathani. Petro rire thigari ndamuthaitha mutikanyambe ta Mwathani. Nyabai nyina metie mutwe tigenda kuiganana na uyu wangwirire mutharabaini. No ithuĩ twenda guikara guoko-ini kuo rio right. Amen. Nĩ njũĩ to konire harithia kwĩta right Stanley Monye na Muguti Stephen. Hallelujah. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩhithe kĩheanĩirwo uthamaki-ini wa nduma na kiu no hurirwo thire no na rĩngĩ gũthwo rĩngĩ ndiugire kangoiga rũciũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha tondũ andũ othe moĩ ũguo. No ngĩgeria gũcenjia thĩ nikio uiguaga Paulo rĩrĩrwo ũyũ ũka kũhunjia Ngai tũtoĩ, Ngai cia mũkano rĩu nĩ ciana kũ ici Paulo waciruta nako. Rĩu ningĩ ũhoro wa right hand waruta kũ mũtungatĩri Ngai ici cia ya Paulo itũra rĩa Athene kwarehete thĩna ĩ kwarehete thĩna mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndĩnakiuga ndũgetwo no niĩ rĩ taitũ cia mũhuro wa riũa rĩ njĩtagĩthire wa ndigũri na nĩ ũĩ matu-inĩ ũĩkaine na marĩtwa maku merĩ. Hallelujah. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. No ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue ũngĩtaga gũtũrĩ ũgũkĩheo ũhoro nĩ mwene hinya. Ũngĩtaga gũtũ nĩ ũkũheo ũhoro nĩ mwene hinya na wonekane. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aragĩria mũndũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ aheanaga kĩrĩra na nĩ mwaranagĩria nake mũkiumagara ũguo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaranagĩria nake agakũhe ũhoro akwĩra nĩ wona kinya rĩngĩ ũkaenjoy gũtindanagia na Ngai. Mwathani arogocwo.
ukaigua wega muno gutindania na uria wagwitire. Inui kaba wage arata no ugie ndugu na Ngai. Ukimenagwo nginya ni andu aria muciranirwo magakumena biu. Na ni ui ni ndingikuinamirira unyende oko ndoro wamenya na ndingiguthaitha unyende niki alafu iguru rikinjui. Bwana asifiwe sana. Kabeni ino igidireka ya andu ni yake. Ngai witu ni mwihokeku. Uri urabatara kumenya ni uri uri hinya no uri uri uhoti. Acia ngigutire handu marokira. Ngai witu arotuteithia muno. Ni Ngai uroria atiriri na mugamba munene. No ingikiariria ndimumburire uhoro na njigue. No ingikiariria ndimumburire uhoro na njigue. Ni ukuonekana muru na mwari wa ithe witu. Uhe uhoro uyu tondu ni egukuhe. Ngai ni egukumburira thiri ciothe. Ingi no riaragia andu makarigwo ni naku no ni tondu ni wonekanire. Mwathani arogoco ni wonekanire uhe uhoro. Na Ngai aruthiriria thino ona uria waganu wingihite aretha mundu egukunura matwa muhe uhoro. Ngai arondeithia ndwike omwe. Thikiririe kirira kia Ngai. Ndukana makioni andu a family gukunyarara kana gukwaririra. Ndukana igwe wina thina. Ni taru kauna ndigatuaga ni tatu mai twa kunyua tuhehu twina twaici haha uguo na barafu gikanywa na straw kahora na ni mai uranywa na straw. Amen. Hallelujah. Na ndikio muro ithe itu Paulo igiro na kono ndite no nditeira ni tondu wa Mwathani. Ti ni tondu wa family itu kuria nyumite. Ti ni tondu wa guciarwo ni ndiguri na waithira. Asa we heno ndungi. Mwathani arogoco. Ngai witu amurathime muno. Ngai witu agutoranirie na witikire kuonekana nigetha umburirwo uhoro ni mwene hinya na witikire kuigwa na kuthikiriria. We niwe Ngai arenda. We niwe Ngai athurite na niwe Ngai arathura na niwe Ngai amurite. Duonekane wiherwo uhoro. Duonekane wiherwo uhoro. Akiri kuria roria no ingikiariria. Ngai aruthiriria thino mawaganu maria mari kuo no ria kuhana arakibatara mundu wa kuhe uhoro. Ni wona haria woi thie wire andu akwa matigakinya irima-ini riria. Ni wona haria ndakuguririo ria hahana thie warie. Nona kuria ni magogona ma ciana kura mararutwo. Nona kuria ni magogona ma cio mararutwo. Nona haria aria nao marahaririria kuruta magogona maihuno kuria mariba wodi-ini na ciana gukua cia ciarwo. Ngai ni arabatara gukuhe uhoro na kuguririe. Nona haria thiviri andu aya haria ti hega. Bwana asifiwe sana. Ngai ni gutwethara twetha nigetha tumburire uhoro na tuhe na twitikire kumuigua. Ariu na ari aithe witu no ingikiariria ndimumburire uhoro na anjigue. Ni ugwitikira kuigua Ngai uyu muru na mwari wa ithe witu atiriri matu mao menjika na matingijigua. Atiriri ndumiriri cia Jehova macituite kinene na maticikenagira. Mwathani arogoco. Ndakurire ndingereti kweherera uhoro uyu utuike ni wathira. Ukakora ndirathie kwari uhoro wa Jeremia 3 ngerwo ndurikiti. Tondu ni hari no ria Ngai arenda uigue no nyite. Mwathani arogoco. Ngai witu ni mwihokeku. Ariu na ari aithe witu no ingikiariria ndimumburire uhoro na njigue. Ni ugwitikira kwaririo ni Jehova akuhe uhoro no muigue. Rucini ruru ni ugwitikira ndutue matua mega na marumu ma gwitikira muru na mwari wa ithe witu. Uge nie ni gwitikira Mwathani
nĩngwĩtĩkĩra nyumbũrĩra ũhe ũhoro Mwathani nĩngũkũigua tondũ Ngai hena maũndũ arenda kumbũrĩra andũ kwĩna maũndũ Ngai arenda kũhithũrĩria andũ no tũtironeka twĩ ikeno-inĩ mĩkawa-inĩ twĩ bikini night-inĩ twĩ ladies night-inĩ haleluya twĩ mabathday nginya mandũ mĩaka naite mĩhang'o ĩkĩingĩhio Bwana asifiwe sana na ndakwĩra mĩhang'o ya mabathday yaingĩhio nĩho Johana akwĩrĩire kiugo kĩa Ngai gĩgĩthira thondekai njĩra cia Mwathani rũngariai njĩra ciake atĩ hena mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ ũhoro ũcio ũgĩkinya hau we nĩ birthday ya mũthamaki Mwathani arogocwo mũno nĩtũratwarana na andũ a Ngai nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ Bwana asifiwe sana atĩ matũ mao menjika na matingĩnjigua na atĩ ndũmĩrĩri cia Jehova macituĩte kĩmene na maticikenagĩra Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ andũ maingĩhĩirio mĩhang'o ta mũkĩroraga Saturdays cianyu ciothe mwakora nĩ njihũru anga nĩtũrathiĩ kĩama kĩa bikini night nĩtũrathiĩ kĩama kĩa ladies night nĩtũrathiĩ girls to girls trip na nĩtũgũthondeka gitũ na mũndũ gwĩtwo George Kĩarie na Steven boys to boys night hallelujah Bwana asifiwe sana waganu ũguo nĩguo waingĩhire andũ makĩriganĩrwo nĩ Ngai na Ngai nĩ gwetha aretha mũndũ amũkunũre matũ amũhe ũhoro woi Ngai he ũhoro nĩngũũkinyia na wanjĩra ũrĩa ũkũnjĩra nĩngũkũigua Mwathani ĩtĩkĩra tu kũnjĩra nĩngũkũigua na nĩngũgũthikĩrĩria nĩngwathĩka niĩ hakwa nĩngwathĩka no ingĩkĩarĩria ndĩmumbũrĩre ũhoro na njigue Mwathani arogocwo nĩ nyingĩ Bwana asifiwe sana nĩ nyingĩ celebration iki andũ makorwo magĩcelebrate rĩ cia kũrĩa na kũnyua nĩ nyingĩ na ihũthagĩra mbeca nyingĩ rĩu ona wahota gũkora magĩcindana yaku yahũthĩrire mbeca cigana yakwa yahũthĩrire 800,000 yakwa yahũthĩrire 1,000,000 yakwa yahũthĩrire 50,000 atĩ ndĩraharĩrĩirie birthday ya mwana wakwa andũ maramaka toiga andũ kũmaka nawe ũgakiuga andũ kũmaka nĩwe ndĩraharĩrĩirie birthday yakwa andũ marainaina toiga andũ kũinaina nĩwe nginya mũhunjia witũ nĩarokĩte birthday yakwa nĩarokĩte Bwana asifiwe sana haya Ngai witũ nĩ atũteithie na tũrũĩrĩre na tũhotanĩre tondũ mĩhang'o ĩngĩ ĩingĩhĩtio nĩ ndaimono nĩkĩo ndakwĩra tũtikoige nĩ tũroima haha narua na ndũgetĩkĩre kuona ta tũikarire ho mũno ndũkone ta tũikarire ho mũno ĩnũĩ mũrataũkwo nĩ mahinda na mathaa na njĩra ĩrĩkũ mũrataũkwo na njĩra ĩrĩkũ nũĩ ndũreyona we torahingio rathi na mĩhang'o ĩtarateithia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha
Ngai witũ amũtoranirie na Ngai witũ atorane hamwe na inyuĩ tũrĩ o thĩinĩ wa Jeremia 6 na no tũgũthiĩ na mbere harĩa Ngai witũ egũtũteithia na twĩhokere harĩa gũtwĩhokera tũkinyie nĩgetha tũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ tondũ Jerusalem nĩ ĩtĩkire gũtaarwo. Rĩrĩa andũ maracoka Ngai-inĩ, nawe nĩ hĩndĩ ũroima Ngai-inĩ ũthiĩ mĩhang'o na ikeno cia thĩ. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na twĩtigithũkanie na maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire, twĩtigithũkanie na maruga marĩa mataragocithia Ngai. Ndakwĩra na mũgambo mũnene birthday ya mũthamaki yoragithirie Johana mũndũ wa Ngai. God bless you. Ngai amũrathime. Theophilus TV, Murata wa Ngai.